Mwathani agocwo, nĩhonokete Kristo wa Mwathani, nĩhonoketie na ngaikara ndĩna thayũ. Nĩngũina rwĩmbo namba 32, nyĩmbo cia kĩroho. Gĩa na hinya ũmĩrĩrie ngoro, ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru, umbũre ũira wa Gatũrũme, ngoro ĩtegwĩtigĩra. Rora muoyo waku ndũgatuĩke ta muoyo wa nyoni ĩrĩa ĩhiũhaga, ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ, ĩgate muoyo wayo. Gera njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumumu ũtarĩ na maitho, kana tarĩ gũtahwo ũtahĩtwo nĩ atũmwo a maheni. Ndũkamarũmĩrĩre ta ndegwa ĩrĩa